Itũra-inĩ rĩa kwa Matoki Pipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Elijah Mwaura arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩmĩra mĩtĩ ĩrĩa ahandire mũgũnda-inĩ wa ĩka 50 hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Aberdare. Mwaura augĩte oire ikinya rĩa kũhanda mĩtĩ ĩno gĩthaka-inĩ gĩkĩ gĩa thirikari thutha wa rĩtana rĩa President Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018 rĩa kũria Akenya othe mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ kwa ũingĩ. Ngĩigua gwatangathwo na gũkũ Narok, ngĩigua hĩndĩ ĩrĩa rori yahĩaga, nĩ ndaiguire rori yahĩa, ngĩigua atĩ nĩ mĩtitũ ĩrenda ĩgitĩrwo, noguo ndakorirwo na niĩ ngĩigua mũthamaki ekuga ũndũ no nginya buate ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩwe ũtwathaga. Mwaura nĩ role model onereria mayuthi arĩa angĩ, ona korwetwo kaunti iria ingĩ rĩ, nĩ tũrona nĩ mwanake ũngĩhota kũruta wĩra wega mũno tondũ nĩ arũgamĩrĩire nyamũ, akarũgamĩrĩra njũĩ, akarũgamĩrĩra mifugo, ona riri wa Nyandarua kana riri wa Aberdare ũkonekana tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa maĩ. Mwaura nĩ etĩkĩririo nĩ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkorwo akĩhanda mĩtĩ ĩno ĩrĩa agũrire thutha wa kwendia mahiũ make nĩguo agomanie kĩgĩna gĩa kwanjia. Forester witũ nake nĩ mũndũ mwega mũno, agĩtũma mũthuri ũrĩa ũkorwo akĩgitĩra akĩrora nginya mũtitũ, oke one kũrĩa ndenda kũhanda, no mĩtĩ niĩ ndagĩire na ihinda rĩu, akĩgĩrwo nyanjĩrĩria gũkorwo ngĩhanda. Niĩ noguo ndagĩire na ihinda rĩa gũkorwo ngĩkorwo nĩ ndarĩ na tũhe na ng'ombe ciarĩ harĩa ciakwa cia gũkama, ngĩendia tondũ nĩ mũthamaki ũkiugĩte ũndũ ũcio ũhanĩke, ngĩendia ngĩanjĩrĩria kũgũra mĩtĩ ngĩrehaga. Mwaura ateithanagia na gĩthĩnji wa Gĩthae ũrĩa ugĩte mĩtĩ ĩno ya ũndũire ndĩbataraga wĩra mũingĩ. Rĩu mĩtĩ ĩno ya ũndũire nĩ ĩhotaga nginya kũnyitĩrĩra tĩri, nĩ ĩhotaga nginya kũgucĩrĩria nyoni cia mĩthemba na mĩthemba, ona atarii no moke gũkũ ta gũkũ Aberdare, na mĩtĩ ĩno ya ũndũire nĩ ĩhotaga kũgitĩra maũndũ mothe ma ũndũire. Mũtĩ ũyũ wa ũndũire ũngĩũhanda nĩ ũkoragwo harĩa wa ũhanda ũthũraga kwenda kũhutio, no nĩ ngoretwo ngĩmetherera gũkũ nĩ ũndũ wa mahuti marĩa mangĩũka mamehumbĩre. Nĩ ndacokire ngĩnyita rũgiri, ngĩiriga rũgiri rũrĩa rũthiũrũkĩirie mĩtĩ ĩyo nĩgetha tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrĩaga nginya mbũri. Mwaura augĩte mĩbango ta ĩno ĩngĩtabanio ithaka-inĩ cia thirikari iria itarĩ irahandwo mĩtĩ nĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kuongerera ithaka gũgĩkinyagia mwaka-inĩ wa 2022. Project ĩno rĩ nĩ gũteithĩrĩria thirikari kũringana na itanya rĩa thirikari rĩa mĩtĩ ĩrĩa mirioni 10. No ngorwo ngĩhoya na mĩtĩ ikundi iria ciho ingĩkorwo ingĩenda kwĩrutĩra gũkorwo igĩũka gũteithĩrĩria project ta ici rĩ, ikorwo igĩteithĩrĩria tondũ kwĩ icigo ciho cia thirikari cikarĩte itarĩ na mĩtĩ. No rĩu mĩtĩ ĩrĩa handĩte ĩgũtũra gũkũ mĩaka na mĩaka kinya njiarwa citũ nĩ igakũragĩra mĩtĩ ĩno tondũ gũtirĩ mũthirikari ũngĩũka gũtema mũtĩ wa ũndũire tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ mĩthemba ta 15 ĩrahandĩte. No Conseil Plus nĩ ihinda inini, ũguo tũkamũcokeria ngatho na twakena mũno nĩ mĩtĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa kwa Matoki Pipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.